Asante. Reke mugeithie mwiroreri Muthingi TV na nigetha umuthi tuhote kuitirania kana kugerio hanini tondu ndereti ino ni ndereti nene muno ona ndenge hotheka kana ndengithio na ithaa rimwe kana ona muthenya umwe koguo ngwiciria muthenya wa umuthi no tugerie kuhutahutia na nigetha tumenye atiriri niha rĩngĩ nĩtũiguĩte andũ makiuga nĩ harũĩ rũrĩire kĩ mũkaro tondu indo ici cierĩ ũndini na ũndũire nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩtwarana no handũ ciathire cigĩkate cigĩatũranwo tondu rĩngĩ wa ũrĩa ciatuĩkire introduced kũrĩ ithuĩ na ningĩ mahinda no marathi magĩcenjagia tondu ũndũ ũrĩa ũĩkaine nĩ atĩ ũndũire nĩ kĩndũ dynamic na gĩkũtũngio nĩ kĩndũ kĩrathi gĩgĩkũraga na gĩgĩcenjagia no rĩu hĩndĩ ĩrĩa gĩakũra ona njĩra tofauti na dini rĩ nikio tukambia kuona haro nyingĩ na I'm very sure mũndũ wothe nĩoĩ nĩtũkoretwo na langos kana ũhoro ũcio tukona ta citaraiguana dini na ũndũire tukona na koguo nĩ wega tukagĩa na such a conversation na nigetha twĩke atĩ nigetha tuhote kuona nĩ njĩra ĩrĩkũ njega rũhote gũcoka mũkaro. Okay. Yes. Asante sana noguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka nĩ twambĩrĩrie ĩmwe kwa ĩmwe nĩ nyonaga rĩrĩa ndereti ĩno yeyumĩria ta gũkoragwo na mawoni matiganĩte andũ makona ũmwe nĩ ũrahũra ũyũ ũngĩ naguo nĩ ũrahũra akaga harmony no nĩ wega nĩ tondũ woka tũkorwo tũgĩtheria na nĩgetha tumenye uma wĩha. Karibu. Asante. Na hau no njuge kĩrĩa gĩtũmi kĩa gũkorwo na mathĩna macio mothe na ũhoro wa ũndini cikĩrũa na ũndũire nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kwaga ũmenyo. Hĩndĩ mũndũ aramenya nĩoĩ kĩrĩa arabuata nĩ aramenya dini yake na nena information kana ena ũhoro wa ũrĩa ũngĩ arahũra hĩndĩ andũ mahota kũmenya noguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩrũa no rĩu maita maingĩ niĩ rĩngĩ ndĩ wa kanitha ĩno kana ndĩ wa dini ĩno no tondũ nĩ njiguĩte hearsays ngaigua rumor kana ngaigua maũndũ rĩngĩ ma dini ĩngĩ ĩrĩa niĩ rĩngĩ itoĩ na rĩngĩ mũndũ ũrĩa wanjĩrire rĩ nĩ mũndũ ũtamĩendete koguo nani ngũtũra njugaga andũ arĩa nĩ oruo mekaga ũguo na ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩahũthĩkire mũno hĩndĩ ya missionaries mokire gũtũrehera ũhoro ũyũ mwega wa Kristo ũrĩa mekire handũ wa gũtũnyitithania atĩ moke mauge we have one gospel twĩna kĩ ũhoro ũmwe wa ũhonokio tũnyitanĩire no rĩu mekire atĩa makirehe makigayukania family imwe cigefuata mu missionary uyu ingi cigefuata uyu na nikio nginya na he miaka nginya na thukuru ndungiathire thukuru ĩrĩa hakuhĩ na kwanyu angĩkorwo ti ya kanitha ti ya kanitha wanyu wathiaga kũndũ kũraihu mũno na koguo rĩ reke tuge ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ĩrĩa yokire na njĩra njũru ya njatũkano na nĩyo yatũmire nginya mahinda maya the differences twĩna cio okorwo ta families reke njuge dini yagĩrĩirwo nĩ kũrehe andũ hamwe no what it did nĩyokire gwatũrania na nĩkĩo niĩ njĩũragia mũno ndathoma kĩrĩkanĩro tondũ Kristo arĩkia wĩra wake gũkũ thĩ aerire atũme yake andũ makamenya mũrĩ arũmĩrĩri yake yakwa hĩndĩ mwaka ũmwe mwĩ kĩndũ kĩmwe hĩndĩ mũraria ũndũ ũmwe na mwendanĩte koguo niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ andũ a matũreheire ũhoro mwega rĩ no arũmĩrĩria Kristo kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa niĩ ngoretwo ngĩũria ona thĩinĩ wa kanitha na anja nĩ ĩrĩkũ hau nĩho rĩu hatũmĩte hĩndĩ twĩũria ciũria icio rĩ na nĩ kĩũria kĩritũ na nĩkĩo andũ aingĩ mareyũria thaa ici tondu tene o hĩndĩ ndĩrauga hĩndĩ ya tene rĩ andũ mwathiĩ kanitha nĩ mweragwo maũndũ especially ũhoro wa gũcinwo nona na ũhoro wa gũthomithio kĩndũ gĩtagwo doctrine atĩ wathomithio ũndũ ũguo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũũria kĩo koguo na kĩũria ta kĩu woria korwo nĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku kĩũria ta kĩu ndũngĩka atĩa ndũngĩũria tondu ũrĩa wathomithio nĩ kanitha nĩguo wagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩ gwĩtĩkia harĩ ũhoro wa gwĩtĩkia na kwĩrwo warega gwĩtĩkia kana ũngĩũria kĩũria we rĩu nĩ wehia koguo nguga atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa andũ ringĩ kĩũria kĩu nĩ gĩtũmĩte andũ mahote kwĩyũria atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ especially twĩtaga Gĩkũyũ to tũrakĩaria mũrũ wa Gĩkũyũ rĩ tũtanareherwo ũhoro ũyũ mwega rĩ ũyũ tũrakiuga nĩkĩo nĩgetha kĩhote gũcokia njĩra yaku rĩ tũtanareherwo rĩ ithuĩ nĩ tũine na Ngai na twetainwo atĩa na Ngai nĩ twabatarĩte kũreherwo ũcio ũhoro ũyũ kana ona ũrĩa twarĩ naguo nĩ warĩ mũiganu ko hau ũguo nĩ gũgĩcokia kĩũria kĩu gĩaku atĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ tũngĩathire na mbere na gũkũngũĩra maũndũ maitũ ta Gĩkũyũ ũndũire witũ tũtarĩ na
horo twareheirwo na nigetha tuhote kwiyuria atiriri na guo twareheirwo ri tungihotire atia kunyitana na kuingirana wega thiini wa mutaratara witu na hau niho riu nie ingiuga ni ndagire na ihinda riu ria kwiyuria icio na ngicoka na muciko sada ciuri icio cianjukire muno ndina kuria US na ithiete nginya kuhunjia kuria America na ngatumo bururi wetagwo Haiti guthie riu na ndatumwo ni muthungu metagwo Dominican missionaries ngerwo thie kuria nitukwambiriria mission tuteithie andu aria especially deaf na ndathi kuu ngikora mena uhoro wetagwo Voodooism unduire uria murikeru uria wari wa tene no ithuaga horo wa West Africa to andu Haiti maimite West Africa ta ngombo mathi kuu ni magithire na mbere na unduire wao no na gutwika so mixed up na confusing todo no na mathi ta ngombo ne mathi matina wiathi wa gwika maria mekaga mekaga atia reke tuge no ta magongona maria tuonaga agiku mekaga tene matire no tiganu ona gutwika ni realize tonda tendire several of their career magongona maore they have too much on with the maundu ma spirits na spirit iria njuru cia ikuo na ki ukona ni mara glorify too much on that no riu twa nie ngithie kuu ri ndari thie ndimere tigana ino horo ucio tuingire ke odini tuingire thiini wa ukristiano thiini wa kanitha na riu hau niho turi hakoneka nitahokaga haga conflict tondu wamwira atige maundu maria amenyerete kuma agunagu kuma cenji wakorire maguka na macoco magika maundu mau nowe ni ukiumagarite kana ukohiga ukona ringi undu ucio ti wega riu hau conflict ikoragwo hau ni magwitikira ringi ona twambe tuigue rugano ni metikirire ni raithi ni hakwa ri bere dona iyo ni intention ya nie guthiko uri ni ndambirie kugia na gucoka na thutha hanini na ngemba nginya ngira nene yakwa ngimera ndirona tari guo kwagiriire tutiagwo no guthi kumera matigane na uria mereka atia na tondu ndahotete kumenya ndiona kuria America athungu ni mamakaga muno maigua tukihunjia especially mundu mwiru haria mbere ni aramenya kirikaniro nginya he majuragia iweri watwikire mu Kristiano ri wamenyeire ngaiku tondu maria na concept ira atututie African matio na tondu nginya bururi wa Haiti no andu irui ni twathia maita maingi ndaima gucera ndathie ringi kuheana report US gicoka ugakora ndege ngima a whole Delta airline ina andu marite raini mena t-shirt ciandikitwo taking Jesus to Haiti riu na ni ndariga gwatiri yani andu aya ri mathomithitio makerwo ku gutiri Jesu ndari ku so ni ngagia na hau ni hatumire ndiurie ciuria nyingi muno so na hau niho hatumire ru ndera aria makitumite ni ndreciria ha hena kathina ni twagirurwo ni twambe tumenye andu aya na Ngai ni andeithirie ngithingirana nao ngimenya nginya ruga yao ona muthe twarigia nao na thimu na ngaria their language they talk Creole na French hau ko niko ndamenyeire ki na riu koguo after within 4 months ni ndamenyete maundu maingi na na koguo ri ngiona ha kuringana na ndomereri ndirarehe ri na uria ndirona citingitwarana at that time na nikio ndahoire rutha nyambe njoke na mucie nyambe ona ni njike atia menye unduire witu ni uriku na nikio ndi haha koguo ri we muhunjia riu tukumenya hari urugamite riu wita Waiguru niguo de Waiguru niguo ndakwira hindi ndari na ku mission ja wa bururi ri ndakihunjagia na kanitha wa Roman Catholic Church no ru ni ndacoka ndamba ndeuria ndiona ndaimire ku na mugikuyu ri na to mugikuyu ni hakwa ni mundu muiru tondu ndathiruka ngathi yothe kana ni Europe kana ni America kana ni ku kana ni na guko Middle East no yuria atiri niki tuiguaga o andu iru makirira makiugaga other people are racist ni kuonerwo tuonagirwo kana ithuĩ tuteyũĩ kana ithuĩ tutetikitie tondu kwaria ma nie hakwa I have a different definition ya ritwa racism nie ngauga racism taru ngithita ku America ringi andu marathi kuria wira no na mwathi kuria wira mwe andu different races different colors mwathi mukona uria muthungu ni akatia ni oyo riu nie ndi muiro ri ngambia kuga andu aya niki no ringi ti tondu wa mundu ucio ni andu muno ringi ni presentation uria we present
na cigo nginya uria ureka atia urahora agiko we ndwe na nginya na ciuria ringi urorio kiurio no they use a lot of vulgar language riu na mundu akona he andu aya ri ona ni tucoke riu direct-ini kuria kana we muhunjia nigetha riu tukimenya haria tukuingirira wakinjira wa ikuwari romani ngicoka ngiuka ngienjera riu ngiendekirira ngienda kumenya muno unduire witu hana atia na riu oriri riu ndirenjera uguo ri niguo honekire riu mweke wa tondu ndenjera ngiria rais ati Ngai ona kuma tuthoma kirikaniro na Ngai wa Mugikuyu ri ombire muthuri nigetha muthuri uyo agakura atige ki ciana agie na family so nie Ngai akihe family nona ndagia family riu kuria mawatho mari ngora ni ndagia family na nigenaga muno ni mutumia wakwa na ciana ithatu riu within 3 years ngagia na ciana ithatu na kiru kukigana 3 years yes congratulations thank you so arafu gicoka riu kukigia na another branch gikundi getagwo tugeta reformed Catholic itikagiria afia gweka atia kuhikania kana njiguaga na ndikikani orthodox kana tio okay orthodox yo ni ate no riu heiria maimite from the Roman ona igiem adikafu na afia aria mekuo already they were already ordained as priests in the Roman Catholic Church no makigia na kina family makiwa let us we want to go public turenda ithuĩ tutikwenda ati kuhithana haria tugoka tugathi na family ici tuki kanitha so these bishops are mwena ucio ri they called me makiuga ni tuonete uri ureka okay they reformed na under reformed kwe gitagwo ecumenical Catholic Church we charismatic different branches okay yes so currently I'm under the charismatic Catholic Church na koguo ngaiga atiriri thaisi ndina utiganu uria ndari kira ndathomete tondu ugithoma guthomera uhoro uyu ri you go for many years it took me over 10 years guthomera gathoma degree ya philosophy theology na riu koguo thaisi ngagia na kindu kingi nyongereirwo ni ndirera ndu ndirekite nginya PhD ya kumenya unduire yes okay thank you muno twataũkwo riu wega riu twiri-ini imwe koguo kola ino ndirona ni matonyeru maya makumana na charismatic Catholic Church yes weta level riku riu ya utungata thaisi currently the level ni ya deacon deacon ni transition nigetha wiharirie gutuika a priest na tukirikireria ni ngumwe invitation it is coming very soon okay we hakuhiru gutuika bishop gutuika father gutuika father the deacon after deacon ni mundu atuika father no no wega no weka kiugo kiu ri nguga ti mwiri watuma ni roho toko no hora ndi mwiri-ini thank you muno asante twakena gukimenya riu reke turike ni njutu tukiriona ni matukwambiriria introduction tondona ni undu munene ni murikiru haria tugukinyia ni tugagithie na mbere riu thiini wa research yaku ri we wauga wathire thutha riu gukinya makinya thutha nigetha umenye unduire waku ukiona ni kiutoi na gigiguteithia okay kira ndamenyire ati unduire ni ungai okay na hau ndiho ndahotire kumenya Ngai ndari na mahitia kumba kana akiuga uciarwo kuria waciarirwo koguo ri niguo ekirire ungai ucio thiini waku na hau heana example ta tugeta ngari uria thondekagwo uria umithondekaga ri niyo ngari no ikahuthira petrol kana diesel thikũ ici turona ira president arahuthirire thitima na ici no ahuthirage kau thikũ ciothe to gakuyonania aria tuma no mauga akahuthire guthie sugoi tiguo ni tiguo ndeke uguo so ngauga atiriri ona mundu no taguo hana koguo uria gwikaga ri hindi ria wina ngari ya diesel wicire to ni wathi kuraihu ri wikire petrol ni kwaka ndenge waki uguo niguo system yayo ni ya thogwo ni ya thogwo na hau niho nie njugaga wega muno ngauga atiriri tarora okorwo ni ta muarafu ri edini ya Githeramu ona okorwo ni ta mucainari kana muhindiri o andu meke dini cia medini cia ni petrol kana ni kiria kimatongoragia kimatwarithagia ukeuria atiriri mundu muiru ri African atu hauthira ke kiu nikio njugaga nikio kiatunyirwo
na nikio gigutuma kuria guothe wathi wakora mundu muiru no kurira araiga uhoro wa mathina agiciragia uhoro wa mwaki dini ya mundu muiru githeti o Kristiano kana okay tobe tuuria atiriri o Kristiano waingirire he mundu muiru ri ti mukuru muno ni hindi urakinyire miaka igana rimwe koguo no mundu muiru ari ho for thousands and thousands of years koguo nduire niguo wambiriirie nduire niguo wambiriirie na tauri ukiambiriria ni ugwetire ritwa tradition tukiaria horo wa tradition ri ti unduire tondu nginya na Christianity nayo ri it is more traditional than even the culture tondu turatoragia horo ni horo wa Kristo tu ni miaka 2000 nona no tukiaria horo wa unduire wa Ugikuyu ri turaria horo wa miaka rege mafuku maria maingi mandikitwo ni Ariki the Facing Mount Kenya icio ni mafuku ma miaka igana rimwe na kindu ku nona it is more close than horo tuthoma wake kirekaniro koguo niki ungiuga ki more tradition koguo haria ingiuga ni atiriri hindi ria ingikinya tuhote ithuĩ twambe twimenye twimenya na nigetha ukimenya ri kiria wareherwo kiria kindu kigeni ukoya kiria kiega ugatiga kiria ki tondu riu oguo ndakwira na John mwikite na research mukona ati hindi aturehirwo horo twerirwo maundu manyu mothe ni magicenji they are demon ginya tukirwo saitani kwa sababu muiru ki that was the wrong thing na koguo ni hinda riu hinda ni rikinyite ati twambe tuge atiriri ithuiri twitainwo atia na Ngai tondu hindi ya mundu okaturehera twira Ngai ena guku ri no tugufuata kind of in haha juge in quotes diga misquote twafuata Ngai wa mundu twariganwo niki ni Ngai witu haya na ithu tukahana ta twatukanirwo ni tondu riu haturaria maundu meri turaria udini na tugacoka tukaria unduire na ni watuonia utukite uguka uga unduire niguo wambiriirie niguo kihumo na niguo Ngai waku uyu ni ende Mugikuyu ithe tiguo na ni turacaka ya mundu mwe Mugikuyu njamba ya Muthoni kiri murukire muthe tuguko tugihutia horo cio unduire nie ndambirie na Ugikuyu mbere ya Ngai kana Ukristiano ni udini niguo totaru na ni tura dinabe tukiencourageaga andu mbere nginya horo wa naming tondu he wahenga walisema mwachamira ni mtumwa ukamba ukiuria atiriri kuachamira ni kufanya nini the moment kana indo ithatu ingiuga sigutua wewe yo kindu kia mbere ni ritwa kindu gia kere ni kiria ni mwario language na gia gatatu ni ceremonies kana magongona manyu the moment watiga indo icio ithatu you become ugatwika ngombo so nduri Mugikuyu na nikio wonire mbere twareherwo ruhoro mwega ri he mahitia mekikire kwamba kuga maritwa maitu time tue maritwa mene makuga ati mani mo Bible wetanio na ri ni uri hoyagirwo ni Monica no ne macio so na nikio ni tura encourage ona tanie haria hothe thiaga njuga njitagwo gathangi wa iguru nie na ndaigua andu maraibia kuga no ria githungu kamera ona tu aria maiga tugui kwao tuchiwawa tuki ni matuheare twa nick sijui what kagui kau no ngigeta ritwa ria mundu gatingituika ki kana na gukugicagiri maiga ng'ombe maita jeni ki mugure o uguo ng'ombe no ngitura mitandike hatia so ona ithuiri marito ma tweheire na riu mathiete maki upgrade aga riu o season yoko na twana turenda gwitanio na ki kana kau hindi wa tindo gigeta ritwa riu ritari riako no akeheria no riu gwitwo Muthoni ri niki kiratuma riu rioneke ni riakwa na ndetwo charity rikoneka ti riakwa mbere ritwa charity ti ritwa ria mundu that's a virtue it's an English name niguo na nikio gwathire atiriri mbere maritwa macio charity faith patience maimire ku maumire tondu wa riri tondu andu ni tene metagwo Teresia Elizabeth ke maria tuigwa kurino muno magitwo riu aciari makura makona ari tondu ni ikuru muno ni riakura muno kana ringi mundu wetagwo ritwa riu ndumwendete so ugacagiria gucaria karitwa kangi
karonania ke kaundu kega ta charity nona charity na ni ndirona thina tondu ni development riu no ngira ta indare hari turitwa tumite ya Jaden alia no kona ni riri ni kuringana mahinda uria twathi tuki advance na ndirarega hati na thina ni ngugwetaga te heindo ithatu cigutuaga wewe mundu kuria Ngai agutwarire twiga ritwa mwario your language na ria muico magongona manyu riu koguo tutira thina ona ngitwo macio mothe no wega no riu we twara ki to those people wa mena we mena wona ciangene okay they are better tondu hindi uretania na maritwa macio ri kuga better than us okay na rege nginya taruri urathie micii ugakora nginya cucu wa marehera to cucu twao nginya cucu mukuru nginya manimite magego mukwaragia gikuyu kana kaingira ukarigwo nginya niwe githungu nginya githweri makambia kwaria ki those languages handu tufundithie nginya ciana citu kwaria ki rutiomi ti gucoka na thutha totaru ngirora andu aria mathiite na mbere muno hau niho nie njarijaga na hau niho ha challenge to ni njikaranite hindi ndathiuruka hakuhi thio twambiririe na bururi ucio wa Serete na ni US na kire tumire makure muno ni kuhingurira andu angi othe moke macenjanie culture macenjanie idea so I feel ona ithu gukorwo tukihimbiria idea ngoya ni twandirahuthira charity na ngahuthira Muthoni ndirona tari kurehe harmony na ni kwenda gukwira atiriri no na we US ni ndarutire nginya wira matukaini ma hindi maki hesto datho ndendagia indo kuo US kuo wathi kugutire ucagura wira na ndamakaga muno nduka ya muhindi irendio nginya macoya nyamu aka coconut na mundu ni okaga ugoka tarugo ukaheana list ukaiga atiriri muruti gongona wa gwitu wa unduire wao ri wa uhindi ri aranyandikithia indo ici to twini gongona ke muci okorwo ni nginya kuria mararira maragura macoya supermarket makagura indo icio ciao koguo ri ona America yeka uguo ri ni ndamakire muno ona wakora thungu ni uguthi mucie uyu ri origin yao ni Ireland wakora maundu maria mareka they have remained Irish okorwo ni Poland wakora maundu mao yani hindi ya mekwao na me hamwe mareka maundu kuringana na kihumo kiao riu ri na nie na ona ndirareka riu twe in a generation kwanza retwo generation Z riu uyu ri a Paris me hari ari ni aguthie nduka-ini o icoya yani unduire ona tuge ti unduire ti coya tuihuri tuthire tuihuri turia mugikuya huthagira wa mbere ni ndirona ringi no hakohe no ritu wa mbere kinyagia uria tugicenjetie ona ndigwiciria kaihuri kaumaga hari mumera witagwo mungu nyine ndakurire mimera yo gikura iri kuo no thaici kuona mungu ucio ona ndio ingi urutaku wa mbere mahinda magakorwo ona matiratuitikiria twathi tuki advance aga riu ngona ringi hau ngarigwo ni atia tungi balance na ni ngoda gukwira atiriri ona tukirora thini wa history ni tuna history ya Israeli hindi mekorire me nginya ukombo-ini hindi mekorire nginya me exile Ngai ni etikiragia maundu macio mugathie mugekora mwiki miukombo-ini mukariganwo ni maundu manyu no he ihinda rikinyaga ria gwika atia ria kumucokia umuthi ndokira ndithomire kirikaniro na ndathoma thini wa Zekaria 10 mweri 3 irauga atiriri ati Ngai ni aiguite ihoya rianyu na ni ekumucokeria bururi wanyu na nyumba ya Joseph niguo yugite nyumba ya Joseph ni gucoka kwao koguo ni ngauga atiriri maundu macio mothe akiona ndirakena ni direct na twinayo na ngona na kio njugire kati kaundu wa gutengerio ni kaundu wa guthio ki kahora nigetha tuhote kumenya atiriri ni tuthiite ni tukoretwo na miaka iyo yothe ya ku embrace maundu macio na tukona memega no turakinyire handu andu marauga ati haya reke itombe turore tombe tucokie ki roi mukaro kiuria kiu kiroimire ku wagwete horo wa kindu gitagwo generation Z nie ni undu ungenetie muno na ngageria kumenya iroka Z ni kina mahinda maya na Z eminate at Z first of all is the last neo ya muico neo alphabetically ko ngauga atiriri andu othe a generation Z and sorry okorwo no korwo generation iyo niyo ngwiciria generation ile ya muico na igukorwo na mathina maingi muno na no njuge future yao ni
iroto nita mai iroto ine ndigikorwo strong to ni generation ni ngena muno tondu ni nyona ndi before zine why ni I count myself in the why na gauga na before why hari na x gauga atiriri ni aciari aitu our parents aria maingirire thini wa kanitha makikira ndini na guti undu ungi moe na ni matureria na no ritu muingi muno na maundu maiki nona na riu ungikora nyumba ikiritwo x yo ni kuga atia hari itagereire kana tiguo na kuguo ri tukonio aciari akho matutwaria haria tutagire riu na ithuĩ ri twakora na tondu wa mathina maria twarerirwo namo ri twagia ciana citu ri turenda kumatonia kumera ki neo magoka riu zi na twamatonia uguo mbere mwana ringi gwaku na wina wifi ingithira muthenya umwe utigikarika nona because they believe uturo ni nĩgetha tũkere ti ũndũire rĩngĩ gwĩciria andũ mahũranaga naguo tiguo no nĩ kũrĩ ũndũire ũngĩndũrio kombo-inĩ ndingĩtũra na itete rĩa iria ũrĩa ndaiguaga cũcũ mekaga ũgĩthanyitie ũndũire kũrĩ maũndũ rĩu ngwĩciria hau nĩ hakoragwo harĩ ũtiganu kana hakarehe contrast ũkona kũrĩ ũndũire ũmwe ũngĩgũtũria ũkombo-inĩ na tarĩu kwa mũhiano FGM nĩ ũndũ wahũthĩkaga kĩũndũire nĩguo kugimaria twana twa tuiretu no mahinda magĩũka na tũgĩthoma na tũkĩona ũrĩa makorwo marĩ mathĩna mwana ũyũ rĩrĩa agimario kana aruithio hũthĩre kiugo kĩrĩa gĩkĩo rĩ nĩ kũrĩ mathĩna kinya ma health issues maumanaga na ũndũ ũcio no rĩu kona nĩ sawa nĩ ũndũire no nĩ ũratũtũrio kombo-inĩ ndaigua andũ nĩ mathiaga raiding kũrĩ communities ciĩkaga raids makaiya hiki makaiya atumia na yarĩ a practice thĩinĩ wa society no rĩu ngiuga twĩkage maũndũ mau rĩ ndĩrona nĩ ũtumumu nĩ ũndũire wĩna ũtumumu nĩ ngenaga mũno ndaigua mũndũ akiuga ũguo na rĩu hau ngaigua ndĩ very proud nĩ tondũ wa Ngai kũhe mweke wa gũthiĩ gũcera na kuona kũndũ kũngĩ tondũ ũngĩmaka mũno maũndũ macio tũrauga mekagwo nĩ acũcũ witũ rĩ nĩ andũ a tene rĩ ungimaka muno ona miaka iyo ri ungiathire America ungiathire ku maundu macio no mekaga atia no mekaga other culture no ni gukura makurite nĩ tumatuone America teri so advanced yakinya ni maundu ma culture ni tondu wa riri tuonagio America TV-ini na nĩ tucagũragĩra kĩrĩa tũgwĩka atia tũkuona rĩu ũkona ũguo no ũngĩthiĩ ũikare kũ niĩ gũtirĩ state itakinyagire ingĩkora America ona rĩ super power mwana wa kairĩtu no aragimario ũcio nĩ ũkombo wa ũtumumu kaba gwakwa harĩa ndĩ Kenya kana gakairĩtu gataragimario tondũ ndirabatara kwĩrwo nĩ gĩ super power kana mũndũ ũroneka wĩna icoka na mahinya na mbeca ati this is right or this is wrong njuge atĩrĩrĩ ũndũire rĩ ti maundu macio moru nakio ndamba ndakwira ati maundu macio mekekaga ma tene ri to ithuĩ twomekaga mekagwo ni andu othe kana ni ahende kana ni China kana ni ki no taru China ri they have been accused kana matuire meragwo ati ni acenjire pagans no tikuga ni pagans ni tondu ni maregire Ngai we makiuga ithuĩ we know our God we know our culture na taru na he hinde last week ona neira Pope Francis ni arathiĩte na kũrĩa Asia na he bururi uraugire nginya thikabu na nene ya kanitha matigeke atia matigathie kuu imagine makirugama na murugamo wao makiuga ithuĩ onoko ni manwe munene wanyu no munene wa kanitha tutikwenda kuigua mundu thiete igongona riu tondu andu aya ri ni metikiririo mbere he hindi utangietanithie na Vatican kana Rome koguo na nginya ni meita no hinda metikiririo magicaina makirwo riu ni tugwitikira kanitha ni imwe ona mwe guku no nona ihinda ta riu ati Pope ni aroka in your neighboring country no mukerwo mutigeke atia mutiguthie tondu ni metikitie koguo nikio ngwenda gukwira atiriri yes ti kuga ati korwo tutire thiini wa Ukristiano kana tuti embrace maundu ma western ati tungirio ku twari nie ngwenda kwira andu na muthikiriria tokorwo ona tutiarehirwo maundu maya tokorwo na thimu ici tuhuthagira tutingi importaga tondu Ngai ni atuhete ki ugi tungithondekete even much better oko ni nginya ni ngari kiria muthungu ekire ni gukagwa bagu agiturehera curriculum ya kwamba to clog our mind ati no maka ukram na ki na nikio nginya ona kwagĩa na mathĩna maingĩ rĩu horo ni horo wa vaccines
vaccines ukona madagitari the only thing minister witũ wa health angĩekire no kuga World Health rauga mamwe maria mokire namo nĩ kurehe Christianity na kuhoya na kurehe kirikaniro use that kurehe kirikaniro na kurehe Christianity koguo nĩ wonaga ti ũndũ mwega nĩ ũndũ mwega tondũ nĩguo Kristo Ngai nĩ wale wendi wa Ngai arehe mwana wake gũkũ thĩ atuĩke Ngai hamwe na ithuĩ nĩketagwo Emmanuel God with us naitiguo koguo hau nĩ mekire ũrĩa mekire ũru nĩ ũndũ ũyũ Kristo arĩkia wĩra wake rĩ erire atũmwo thiĩ thĩ yothe muhande ke o Kristiano rĩu rĩ ũrĩa mekire rĩ no hĩndĩ ĩyo Kristo kwarĩ mĩaka-inĩ ya I think 30 AD no thikũ ici iretwo CE na handũ wa kũrehe gũtambia ũhoro wa Kristo thĩ yothe rĩ maũtwarire Europe nona maũtwara Europe rĩ hĩndĩ ĩrĩa matuire gũka very late after maikarĩte naguo mĩaka 1900 rĩ kana kĩrĩa rĩ already mbegũ ĩyo nĩ yahandĩtwo Roma nĩ yahandĩtwo kũrĩa Scotland nĩ yahakĩtwo kũrĩa London kuo rĩu ũrĩa mekire rĩ handũ wa kuoya gũtũrehera mbegũ moke mahande gũkũ tĩri-inĩ witũ rĩ moire seedlings okorwo nĩ Mũroma akĩoya seedling ĩrĩa ahandĩte kũu agĩtũrehera na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ ũgũthiĩ ũkore kanitha retwo Roman Catholic Church ti African ũgathiĩ ũgakora okorwo nĩ ta PCA mabuataga ũndũire wao wa the Scottish okorwo nĩ Anglican mabuataga mĩtaratara na ya Queen na nĩkĩo ĩtagwo the Church of Queen. Thank you. Tũrĩkie tondũ mathaa maitũ nĩ mathira nĩnjũ no tũgũgĩethana nĩguo ndũkiuga ũhoro wa mũico na nĩgetha tũrĩgĩthiĩ na mbere nĩtwarĩra kĩondo nĩtwataũkwo rĩu nĩtuona rĩu twahana ta nĩguo tutinathererwo biũ no tũgagĩthererwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngwĩrire thengiũ mũno mwĩrori njũĩ o toguo tugire ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũnene na ũhoro mũritũ na nĩ ngakena mũno kwanja nĩ gũkorwo thĩinĩ wa station ĩno nĩ ũhoro wa mũthingi na tũrarĩ ũhoro wa mũthingi witũ ũngĩaga nyũmba ĩngĩkorwo ĩtarĩ na mũthingi mwega nĩ gwĩka atĩa nĩ kũmomokaga na nĩkĩo tũrona mathĩna maingĩ especially thĩinĩ wa ndini tondũ wa mũthingi ũtarĩ very strong koguo nĩ ngiuga tũhote kũ-embrace na tũkanyitanĩra ithuothe twĩ ta Kristiano na nĩkĩo ndĩrakena niĩ ndĩ mũkristo nĩ hunjagia ũhoro ũrĩa mwega no ndĩrera andũ ona ndũkariganĩrwo kũrĩa umĩte koguo nĩ thengiũ mũno na toguo ngugĩte tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thaa ici ndiko na nĩ ndĩraharĩria gũtuĩka nĩ hatha hote gũkĩhunjia ona kwĩra andũ rĩu njĩra ĩrĩa tũcoketie rũĩ mũkaro wega na nĩ tũgagĩkorwo na igongona rĩu mweri 7 mweri wa 10 nĩ ngatho rĩu tuĩke father congratulations thank you nĩ tũgwethana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũtanakĩhutia nĩguo asante sana no kĩgeithanie nĩ ngatho mũno na rĩu hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngũkoretwo ndagĩkwĩra umwe wa arũĩrĩri a wĩyathi mũndũ gwĩtwo Muthoni Kĩrĩma wa kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ akorirwo akĩhurũka na ngũkwenda gũkũhutĩria rũgano kwa ũfupi rwĩgĩmainie na Muthoni Kĩrĩma akorirwo agĩciarwo mwaka-inĩ wa 1931 na agĩkĩrerwo oro wega itũũra-inĩ rĩa Karĩngũ na arĩ mũtumia wa mũtũngi gĩcũhĩ na anyithirio muma mwaka-inĩ wa 1952 kana mwaka wa 1952 harĩ gũkĩnyuithio miuma kana oath ha gũkĩhĩtithio na nĩgetha ũtuĩke mũrũmĩrĩru wa kwaga gũkorwo ũkĩruta thiri cia andũ a mau anjirie gwĩkuruhania na arũĩrĩri a wĩyathi a mau mwaka-inĩ wa 1990 na na akĩrĩ kanjũra wa kaunti ya Nyĩrĩ. By that time it was Nyeri Council mwaka-inĩ wa 1998 kana 1998 nĩ atungirwo na ngoga ya wĩrutĩri nĩ president wa tene Daniel Arap Moi na akĩmũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta akĩmũtungia ngoga ĩngĩ na nĩyo head of state commendation na nĩyo HSC mwaka-inĩ wa 2014. Fidel Masha Muthoni wa Kĩrĩma ahurũkire ũmũthĩ kĩroko ena mĩaka 92 na ũhoro ũyũ ũkorirwo ũgĩkĩrĩrwo mũkonde nĩ gacũcũ gake gũtirĩ ũndũ tũngĩkiuga tiga ahurũke thayũ. Ĩno nĩ njamba ya Mau
na niguo kiri ongi ukirega gukorwa kihurukio ciumia ta igire hituku kuria kaunti ya Nyandarua oikaine ta Kiboko na uyu ningi no ni njamba ya kirika kuhuruka koguo ni turamukungwira na njira nene ngagiciria maundu mamwe marutira wira mwega muno tumacokagia ngatho ni kwirutira uturo wao wothe nigetha mahote kuhonokia bururi witu nima na ni kurika rugano rwake in the limelight erega gukorwa kienjwo njuire turaririkana na ni makirutire wira munene atumia aria tukigwa wiyathi maruirire o matiagithia githaka kuruirira no ni mahithagirira njamba icio cia ruagirira wiyathi kumarugira kumaigira hiyo na matimo koguo ni makireo muharini wa gutigirira ni twakorwo na wiyathi uria tukenagirira ati nie no njuke njarie maundu maria matarangenia no twaririe ta nderetio twakorwo nayo ukauga muthungu ndekire wega tene ndungiugire uguo hari andu ngiathi kuhoria ucuru no riu ni tondu wa wiyathi wa njamba ta ici na kiria muno turauga ni ati kindu gitagwo incarceration tariu ni ukorana magongona maingi tariu na tukona ma sister thiini wa kanitha ukona hiria arekirwo profession ni arekiria riu ni atuika ni ahika kanitha-ini thiko ici ni urona nginya ni arekirwo matonyo ma ugikuyu na akero riu akaguraririo so ukona ni indo ciramanji wega especially thiini wa kanitha wa Catholic other than heangi kanitha ingi ciuga ithuĩ uhoro wa unduire niguo thengi muno na nie nigetha njikirie tukona na muthenya wa rucio tugutigana report ino ikigimainie na Muthoni wa Kirima na ndiramenya andikitwa mohoro maguthie na mbere na gukurumiriria na nigetha tukimurike rugano rwake mundu gwitwo Ben uria niwe camera person nyonaga muno endete maundu ta maya ona feature story na ndirona tayari thimu-ini riu agikiambika guthondeka report igimainie na njamba ta ici koguo ni tukona na muthenya wa rucio na ni ngatho muno makiria na ni ngatho nawe ni gutucerera reke tumutigire report ino ya Muthoni na nigetha tukimenye Fidel Macaa Muthoni wa Kirima kuhuruka gwake na ndugakiuga huruka thayo maito na ni thengio ni wira mwega mwakirutire na wira ucio gakirihwo ni Jehova niwe urihanaga reke twamukire report yake na tinda thayo bye bye andu aitu tureithuothe nitunyitane hamwe na tutige muthutukania bururi uyu ni witu na nirio igai ritu thayo turegie kirathimo wiathi na ithaka wiathi bururi wa Kirinyaga bururi wa gikeno reitwamba na metitu Kenya ni bururi wa ndwayo tutiuragia kunyitwo na kuona guthamio kana gutwarwo icigirira tondu tutigatiga gutetera wiathi nginya bururi ukonotherie wiathi na ithaka wiathi bururi wa Kirinyaga bururi wa gikeno ureitwamba na metitu Kenya ni bururi wa ndwairo kirathimo gia ciana utheremu wa bururi